tukwamba tuhituke kanitha-ini tuhũre roundabout tuthi nginya Kahawes taũni thĩinĩ tũgũthiĩ kũgarũrũkĩra na hau thĩinĩ harĩa tũkũmuonia sasa tupinduke nigetha tũke tũtonye nao kanitha-inĩ tuthiĩte wega nginya hau so mũmenya hena ka practice kanini tũgwĩka koguo wĩra ũcio ũngĩkorwo mũriganĩtie ndete ka practice mũrĩa nĩoneka yatũ nao koguo tũrathiĩ ithuothe atumia kanitha ithuothe Deborah ithuothe tũrangĩre mami itũ ithuothe wega na gũtirĩ gũtigwo nĩ gũtwarana twĩ hamwe ithuothe koguo police band itũ nĩo megũtwambia tũcoke tũke ngari ya mwĩrĩ nĩu na wa mami itũ tũkorwo na waya angĩ ithuothe tũgũkorwo tũkĩrĩ thutha nĩ tũkũgeria kwĩhĩka nĩ tondũ wa time tũrĩa cerere nĩ ithaa rĩmwe na kanitha-inĩ already nĩ kũihũru arĩa megũkĩte na ngari Ngai nĩekũmwenda ti hai gũcicokera tũhe mamu gĩtĩo ithuĩ tiguo ti harĩ gũcokera na gũtirĩ mũndũ ũngĩonia ngari yaku gũkũ so na tondũ tũgĩka service mũndũ no acokere ngari yake after service tũrĩcokia mami itũ o gũkũ so tũgũcoka o gũkũ koguo ngari yaku nĩ ũrĩ mĩoyo na tũgĩcoka o ũguo twathiĩ no ũguo ningĩ tũkuma mũrangĩrĩte mami itũ ningĩ tũmũcokie o haha tũmũrangĩrĩte okay hau nĩ hega so na harĩa bishop egũgĩkorwo security nao ake nao megũgĩkorwo makĩrĩ nake nao harĩa nao family ĩbangĩtwo o thĩinĩ wa mũcabarĩre ũcio ũrĩa ũcio nĩ hega tũkĩmũroragia nake nĩgetha athũkia ũmwe wathũkia nĩ hega good tutie na time thank you our Jango asante sana nimewaona hao wengine ambulance tuko na wao asanteni nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na Ngai amũrathime nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame ndĩrenda tũte mathaa koguo ĩtĩkĩra ũguo twabangana ũingĩre hau ndũgakorwo haritũ ndũgathiĩ mbere ya police band tafadhali ũreke matũtongorie wega na nyĩmbo ciao na inyuĩ Deborah mu make sure atĩ nĩ mwarangĩra mami itũ ta jeshi no nĩguo ta jeshi no nĩgetha nginya bishop ngoro yake ĩkorwo ĩngĩ nĩ ihoya rĩake na nĩkĩo gĩkeno gĩake nao nĩ ngwĩta o ndabaci rĩngĩ nĩgetha atũhoere arĩkia gũtũhoera tũreke bishop aume hamwe na family yake after that dua yake tũgũkorwo tũkiuma thank you ndabaci Lakini tũhoe mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku twĩkũũria gũtũririkana ona kũririkana nyũmba ĩno at large mũthenya wa ũmũthĩ tũhoya tha cia rũgendo ona tukiumagara haha nĩgetha tũkinye kanitha-inĩ tũhoya mũthenya ũyũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩka nĩwe nĩgetha wĩtĩkĩrwo nĩ andũ ũrĩa ũiyũkio nĩwe nĩgetha ũiyũkio nĩ andũ we ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi twagũthaitha ũmenyerere mĩthiĩre itũ ona magũrũ maitũ na tũhe hinya wa gũkorwo twĩna mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho tũrũgamĩte ũguo sorry ndaririkana tũtirĩ tũraiga mami itũ harĩa ngari-inĩ so mami itũ akũrĩa kanitha-inĩ tũtikuonera mwĩrĩ haha tũkuonera kanitha-inĩ Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩte igere tũine ithuothe igere Mwathani wakwa ona ingĩ magoti Jesu nĩ gũkũrũ gũtiraina nĩ tũine wewa
Thank you.